Arimi aithii nyanya iria ciendagia kahua kao thothaiti-ini ya Rumukia icigo-ini kia ubunge kia Mukurwe-ini makumithitie urugamiriri wa thothaiti ino makiuga ati kamiti iria irugamagirira thothaiti ino ihuritwo ni ungumania. Makiaria marina matuku ya arimi aya maugite ati kamiti ino ni yakombire makiria ma milioni 164 iria riu mararandurwo ni bengi na ni matumirwo marua ma gutahwo. Twina kiha muno arimi a Mukurwe-ini na makiria arimi a Rumukia ni undu wa gukorwo turaiguire wiki ino ati factory citu ciothe ni itahitwo na indo citu ni ikwendio ni undu wa mathiiri maria woetwo ni management na mbeca ici ciothe tutiragwo kuria uria ciikaga tondu na mungithiuruka factory ino itu gutiri undu mweru wikitwo kwiritwo ni gikwendio no kendio tondu cianendio na riu indo machini citu ingieherio kihinda-ini giki kahua karia gaitu gothe kari mugunda ni kura gakura. Kuringana na arimi aya kamiti ino yathire gukomba kigina giki bengi-ini imwe na mari ona thiri ungi thiini wa thothaiti uria utarikite kurihika na thiri ucio munene uguo ona riu muthenya wa umuthi no guo urathio kiongagirira o ciama ni twathura aria twathura matingihota kulani society tari na thiri. Murimi wa Rumukia ri enao na thina mwene wa Rumukia ni gutuika ati twathura mundu athukiro cia muingi handu hakwerwo ikinya ni kwera eheraga. Riu bengi tanyite gutaha ithii ici nyanya nginyagia haria mbeca ciao cikarihikira. Ikaya riao riu riri kuri thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti igirire na imateithire kuona mwihoko wao ukoragwo thiini wa mumero uyu. Twina marua makuma kwa auction ya maronania ati gutire githii ona kimwe gitagutahwo na no thiko itigarite ithii citu ciothe itahwo. Koguo turoria commissioner wa cooperatives oke dissolve committee management committee riho nigetha gwikirwo inquiry kumenyekane no waire mbeca ciaingirire muhuko uriku tondu mbeca ici tiokite factory ici citu. Thirikari ni igirire gatagati nigetha kahua gakatikore na tuteithiririe commissioner of cooperatives governor witu na thirikari ire yothe turugamirie undu uyu na tuonwa tungiteithio nigetha tume thina-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo kia ubunge kia Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi.